Gĩthĩinĩ gĩa kahũa kĩa mbũri mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ arĩmi a thithaitĩ ya kahũa ya Mĩrici mathaganĩtie mũcemanio wa mwanya na nĩguo kwarĩrĩria mũbango wa thirikari wa kũmarĩha na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Kũringana na arĩmi a matirĩ marataũkwo ciĩgiĩ mũbango ũyũ, kuona atĩ matiakuruhanirio harĩ ũngania wa mawoni. Ũhoro wa DSS tiramĩenda gĩtũmi-inĩ gĩkĩ thuĩ twathoma na mbeca cia roni ciothe tũgĩrĩte bengi. Thaa ici mwamũtũmĩra baba wakwa mbia na M-Pesa kana mũndũmĩra na M-Pesa ngathi gwa Safaricom gwĩtia roni. Ithuothe members ma Mĩrici nĩ tũregete method ya DSS na Mĩrici wa etagwo Paranya nathi akinyĩru andũ atĩrĩrĩ acoke arote rĩngĩ amenye ithuĩ tũrenda kũrĩbagwo ũrĩa tũrĩbagwa ithuĩ tũtikwenda kũraga sector ya kahũa tondũ tũrenda tũraga sector ya kahũa twatua kũrĩbagwo ũgu sector ya kahũa nĩ ĩkũthira na ithuĩ andũ othe makũrĩie kahũa tũcoke tũthire twambie kũboya twambie kwĩrwo atĩrĩrĩ mũtakura mĩgomba ya DC. Arĩmi makiuga atĩ mũbango ũyũ nĩ wa kũmahinyĩrĩria na mbeca ciao cia kahũa ciũrĩre kuona atĩ matirĩmenyaga ũrĩa kahũa kao kendetio na mũbango ũyũ nĩ wa kũnina thothaitĩ. Kwa mĩtara kwa tembe kana mboco ameba nĩ ũhoro wa ma tembe kana mboco atĩ tũgetagĩrĩra kĩmera kĩu gĩkĩkara gũkathira process. Wa kerĩ twarĩ bwogu twarĩ burathimo mbeca bindo iria tũkuĩte thĩinĩ wa store ikarĩbagwa no na ikarĩbagĩrwo kũ. Nĩ tũrĩbagwo barĩa tũrĩbagwa nĩguo tũgokoragwo na andũ arĩa me accountable andũ arĩa tũngĩboro mbeca citũ cia kahũa ingĩka atĩa ingĩũra kana mũrenda mbeca citũ cia kahũa ciora tũkoragia ũ koguo kahũa gaitũ gathio barĩa tũrĩbwo barĩa tũrarĩbagwa. Rĩu makinyĩrĩirie atĩ angĩkorwo mũbango ũyũ ndũgũteanĩrio nĩ megũkorwo magĩetha kĩhoto kĩao barabara-inĩ. Auga matiarĩ ere ũhoro wa DSS na tondũ matierwa nĩ mũndũ matigwĩtĩkĩra mbeca ciao irĩbagwo na M-Pesa tondũ kwĩna kũndũ makobaga mbeca na mena mathirĩ nĩ magũragĩrwo ndawa nĩ cooperative na mena mathirĩ na nĩ marabatara kũrĩba na nĩgetha mathiĩ na mbere na kũbeo maroni. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbũri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku.